You're registered. Yeah, it's Very working. good. It's working. Yeah, it's Very good. Very good. Okay. Nĩ icera rĩa President William Ruto thibitarĩ-inĩ wa Embu agĩthurima ũrĩa mũtaratara wa insurance ya kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ wa SHIF ũrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ maya makĩhanĩka thutha wake gũtarĩria Akenya itemi rĩa thirikari hoka nĩ gũthinga mathenya marĩa maroneka kũhotomia marĩhi thibitarĩ-inĩ kũrĩ Akenya rungu rwa SHIF. Katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu, kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hawa wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wa dosi. Icera rĩa President Ruto thibitarĩ-inĩ ũyũ rĩũkĩte thutha wa Akenya kuonania kũrarakwo kwao nĩ ũhotomu wa insurance ya SHIF ũndũ ũrĩa ũrutĩte mbica ya kũreganwo naguo no President Ruto arauga motungata ma kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma thibitarĩ nĩ hĩndĩ mekwagĩra ona makĩria. Iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind. Oho nĩagĩte na kanya ga kwaria na arwaru matiganĩte thibitarĩ-inĩ ũcio agĩthikĩrĩria makaya mao na harĩa mangĩenda thirikari ĩgarũrĩre kana ĩkinyĩre o hau hoka nĩ ũheani wa motungata ma ũrĩhi wa thibitarĩ kũhĩtũkĩra SHIF rungu rwa rũhonge rwa SHA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.